Ini wa gicunjĩ gĩa gatatũ na haha nĩho ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni na mũgeni witũ nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Tũkũmenyana nake, tũigue karũgano gake na tũigue harĩa wĩini wake wambĩrĩirie na agĩtwĩre merĩ matatũ marĩa athomete gũkorwo wĩini-inĩ, na toguo wika ndangĩaga o kiugo kĩa mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia Makombe Pilot, nake mũgeni witũ etagwo Alice. Reke rĩu atugeithie tũmenyane nake, thutha ũcio rĩ agĩtũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna. Nĩwageithĩka? Ndageithĩka mũno na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Na ndona nĩ kĩama gũkinya ti ũndũ wa kawaida gũkinya gũkũ Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Thengiũ mũno na wĩ karibu mũno. Na ngĩhoka kũrĩa umire nĩ kwega. Nĩ ndigire kwĩna thayũ. Thengiũ mũno tondũ wa gũtũkinyĩra, tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Reke twambe tũkũmenye rĩtwa rĩaku na kũrĩa hihi ũciarĩirwo. Njĩtagwo Alice Wanjirũ. Njiarĩirwo mwena wa Mũrang'a Mũthithi. Mũrang'a kũrĩa Mũthithi? Ngaciarwo nĩ mũtumia wĩtagwo Consolata Nyambura. Nĩ mami na baba wĩtagwo Wainaina. Nĩguo. Thengiũ mũno, karibu sana, nĩ twaigua umĩte kũrĩa Mũrang'a. Na tũkenda gũkĩmenya tondũ kĩheo gĩaku nĩ kĩa wĩini nĩkĩo gĩgũtemeire njĩra ya gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ. Tũkĩmenya kana wĩ kũrĩa Mũthithi rĩ, tuge kũrĩa waciarĩirwo na ũgĩkũra rĩ, nĩ ũkũrĩte ũkĩendaga wĩini kana ũkĩriragĩria kũina? Gũkũra kuma ndĩ mũnini nĩ ngũrĩte nyendete kũina mũno tondũ ndarereirwo kanitha-inĩ wa gospel. Na nĩ ndaiguaga nĩ nyendete mũno ũhoro ũcio wa gũthiĩ kanitha. Nĩguo. Tondũ na rĩmwe nĩ ndathiaga nginya keca, rĩngĩ cia ngũrino na rĩngĩ mami atekũmenya, ngekora nĩ thire keca-inĩ. No ũhoro wa gũka kĩheo kũhingũka, kĩahingũkire ndĩ mũnene itarĩ na mami. Rĩu nĩ story aiguaga ndĩ mũini. Tondũ ndambĩrĩirie kũina kĩndũ 2010. Tũcoke thutha o harĩa tũtanakinya haha 2010 rĩ, o harĩa keca-inĩ kũrĩa woraga ũgathiĩ keca, wacoka hihi rĩ na nĩ ũrire wathiĩ keca na hihi ndũkũhetwo rũtha rĩ, mũtikũnegenania na mamu wanyu? Aca, ndanegenagia tondũ nĩamenyaga, tondũ wona ndoka nĩ ngũmwĩra nyuma keca fulani. Tondũ mũno ndaiguaga nyendete keca cia ngũrino. Ingĩaiguire handũ hena keca ya ngũrino nĩ ndingĩatĩrire. Na hingo ya tene gũtiarĩ na maũndũ maingĩ, okorwo nĩ keca mwathiĩ mũgũkeca wega mũkainũka mwĩna thayũ. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa mũkũina kũrĩa keca-inĩ rĩ, nĩwekoraga rĩu mwĩ kũrĩa mũciĩ rĩu na nĩũrathiĩ na mbere ũkĩinaga o ta ũrĩa keca mũrainaga? Nyĩmbo icio nĩ ndaigua ndĩciendete mũno. Tondũ harĩ rwĩmbo ndendete mũno rwĩtagwo rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru mũno na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Rwĩmbo rũu nĩ ndaiguaga ndĩrwendete mũno. Atĩ ona ingĩatugire nĩ gũthiĩ kanitha ndahoyaga Ngai ateithie rwĩmbo rũu. Nĩ ndaiguaga rũkĩhutia ngoro yakwa. Nĩguo. Na ngarwenda biũ. Tũcoke kũrĩa wathomagĩra, kĩheo gĩkĩ gĩokire nĩ tondũ wa kwenda gũthiĩ keca cia akũrinũ na ũkaigua atĩ ona wĩna kĩheo na nĩ ũrenda nyĩmbo, nĩ ũgũthiĩ ũkĩaramĩtie nginya kũrĩa wathomagĩra? Aca, thĩinĩ wa cukuru na gũtirĩ mũndũ wamenyire kana ndĩ na kĩheo kĩa wĩini. Na twĩkoraga atĩ ona kũina nĩ twathiaga nginya macindano ma kũina. Ndakoragwo ndĩ ngurubu ya kĩrĩa arĩa mainaga cukuru, no ndiatongoragia. Koguo ndũrĩ handũ woimire ũtongoretie? Aca, no nĩ ndainaga na ciana cia CU nĩ twathiaga macindano ma wĩini ũguo. Tareke menye handũ hangĩ rĩrĩ, tondũ rĩu akĩrĩkia gũthoma wĩ moko-inĩ ma mũciari na rĩu nĩ waima moko-inĩ ma mũciari, rĩu he handũ mũndũ akinyaga akambĩrĩria kwĩmathĩra. Hau ambĩrĩrie kwĩmathĩra rĩ, ũtanakinya handũ ha gũkinya atĩ nĩ gũtunga rwĩmbo rwaku na wĩine rĩ, hihi wambĩrĩirie gwĩka atĩa kana mũtũrĩre waku wambĩrĩirie atĩa? Gwitũ kwarĩ na mathĩna maingĩ na ona ndiakinyire class 8. Ndakinyire study 6. Na rĩu ndakinya study 6 he my sister wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba Nairobi. Rĩu nake akĩnjarĩria wĩra wa nyũmba. Kuma ndarĩ na kĩndũ, tondũ nĩ ndirikanaga ndaninĩire mĩaka 14 Nairobi kumwani kwĩ mũtumia wĩtagwo Nasirũ. Rĩu kũu nĩguo ndokire wĩra wa nyũmba. Rĩu kuma hingo ndiacokire na mũciĩ. Rĩu ndaruta gũkũ wona wathira ngetha mwena ũngĩ. Koguo we wambĩrĩirie wĩra wa nyũmba ũgĩetha ũyũ gũkũ gwathira ũgĩetha kũndũ kũngĩ.
Na hihi wĩini ũgũkĩra hakana kĩoneki gĩa kũigua atĩ no wende kũina gĩgũkĩra? Kĩoneki gĩoka reke njuge gĩoka ndĩ mũtumia ikĩte na ngagĩa kana ga kerĩ tondũ gĩokire tarĩ kĩroto ngĩambĩrĩria kũrota na ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra guoya mũno tondũ kĩndũ 204 he rwĩmbo ndagĩire rwa ũiti wa thakame rĩ hingo nĩ nginywa gwitwo thakame na ũndũ ũcio ũkĩngia mũno tondũ ndirikanaga ndakuaga mwana wakwa ngoka Nairobi ngĩthiĩ nginya Chester House ndandĩkĩte nyĩmbo iratathi-inĩ he mũtumia wĩho wetagwo Wanjikũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ andeithie nyĩmbo ici tondũ nĩ iranjia mũno na nĩ iranjagithia thayũ akĩnjĩra thiĩ njĩkĩre gakaceti-inĩ ngĩkĩra gakaceti ngĩmũrehere akĩnjĩra cina message nyĩmbo ici rĩu ngĩmũria to cina message rĩ gwĩka atĩ na ndirĩ na mbeca akĩndũma kwĩ mũini wetagwo Elijamira Elijamira rĩu ndathiĩ kwĩ Elijamira athikĩrĩria nyĩmbo icio rĩ akĩnjĩra we eterera ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ nĩ egũkũhingũrĩra mũrango nĩguo no ngĩtũmwo gwĩ kansũra wa gwitũ wetagwo Maina Hikuyo kwarĩ hingo ya Saitoti rĩu niĩ ndathiĩ gwĩ kansũra Maina rĩ rĩu ngĩona ũrĩa andwaraga tũthiĩ mĩcemanio-inĩ tũthiĩ nakũ rĩu niĩ ngĩona handitwo rĩ tondũ wahengwo gwathi kwarĩ nĩ ndika nĩ Jogoo House kũrĩa twathiaga nake kũrĩa Saitoti ikaraga niĩ ngiuga nĩ ngũgĩtwara obici ndore kana nĩ ngũteithĩka niĩ ndathiĩ obici ngĩona ndirateithĩka rĩu kumania na hau niĩ ngĩhana ta ndano rĩu ona ndahana ta ndano gakuma kĩndũ rĩu hau 207 hau ũguo rĩ Ngai akĩhe mbeca Ngai ahe mbeca ngĩingĩra studio na rĩu kwambĩrĩria kũrekondi nyĩmbo iria ngĩrekondi nyĩmbo ciakwa rĩu ũrĩa wathĩ rũgĩkaina ngĩingĩra studio rĩu ngĩrĩkĩrio nginya ũhoro wa video na thiĩ studio ya Solomon na ngĩndamakorĩ na mũigai wa Njoroge magĩhũrĩra wega na ngĩrĩkĩrio na ngĩrĩtwara kwa MCSK na makĩoya rwĩmbo rwakwa. Okay, hena rwĩmbo wĩtagwo ruo rwa mũciari rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ message ĩrĩkũ wendaga ĩkinyĩre andũ? Ruo rwa mũciari nĩ harĩ ruo mũciari aiguaga rĩrĩa agĩa mwana na wona amũrera rĩ no menye rĩu wona wamũrera haha mwana arakũrĩra nĩ ũkoragwo wĩna gĩkeno nĩ kuona nĩ ndarera mwana wakwa nĩ akũra rĩu mwana ũcio na arĩke nĩ wonaga ta egũkweherera nĩgetha ahote kwĩmathĩra no nĩ hagĩaga na ruo rũnene mũno wona warĩkia kũrera mwana athiĩ na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire tondũ hau nĩho ũkoragwo rĩngĩ wĩna mwĩhoko wa kĩrĩa mbohorie thimũ na we mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Ibra twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu rwĩtagwo ruo rwa mũciari nĩgetha mũndũ gwĩtwo Alice akorwo athondeka thimũ yake nĩtũgũcokere. Ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Mũgeni wakwa rĩu nĩ rwĩmbo ainĩte rĩtagwo ruo rwa mũciari na nĩ rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya gathabarĩ gake kawe-inĩ harĩa kambĩrĩirie na mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa akoretwo agĩkĩgerera na andũ aingĩ magagĩtwĩra me mĩtambo-inĩ mũno. Daniel Njamuhũri thengi nĩ ndakuona Magikei asante sana na Monica wa Kayore mũgeni wĩ mũthaka mũno ako smart sana karibu sana Alice nĩguo rero nĩ Lydia Mũnio nake Ciku Nice akanjĩra ngũgeithie mũno. Mũgeni wa ũmũthĩ ena rwĩmbo rwega ũcio nĩ Agnes Ihiga na angĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra. Rĩu twatigĩra harĩa yuma 2007 kana nĩ harĩ wathira studio hau ũgũtĩra wathire kwa Soro ũkĩmakora na mũigai wa Njoroge nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ kuma hau 27 nĩguo ndaingĩrire studio na audio kĩndũ 2009 hau ngĩambĩrĩria kuoya video
video ya mbere ngiro ni yathuka na nyimbo ngiro na family itingĩtĩkĩrĩka rĩu ningĩ ngĩthamĩra kwĩ Musaimo Musaimo na kuodathi nake video ngĩo ya mbere akĩyanjũire video maita merĩ ona kũu ngiro ni ciathukana rĩu ici nyimbo icio cio ni MCK peke yake na kwa skiza ya royalty na ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndiakiurire mũno niguo no kuma hau nĩ ndaiguire ndakua ngoro piũ ya wini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndagete tondũ nĩ harĩ ũngĩ ningĩ wanjĩraga ũka ngũthondekere nyĩmbo ciaku akanjĩtia mbeca nĩ harĩ ũngĩ wanjĩtirie 9,000 no anjĩtia 9,000 ndathondekeire nyĩmbo nĩ icio ikĩhana ta ciorĩra rĩu niĩ ngĩhana ta mũndũ wakua ngoro piũ mami nĩendetie ng'ombe yake my brother nake wandeithĩrĩrie na mbeca ciake tondũ ndahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ guokire ũndũ ũrĩkũ igĩthũkana piũ tondũ ndĩrakona ndahũthĩre kuma ona 70,000 no gũtirĩ kũndũ ndathire onako nĩguo na kuma hingo 2010 ngĩgĩikara ũguo rĩu no gwĩtagwo mĩcemanio-inĩ ũguo ngagĩthiĩ nĩguo rĩu gũgĩkũguo no ona ngĩthiĩ mĩcemanio-inĩ rwĩmbo no ndĩrandĩka tondũ nyĩmbo no iroka no niĩ gũka gwakwa nĩ ngaciandĩka mabuku-inĩ tondũ ona rĩmwe nĩ ndakoragwo rĩngĩ nginya rĩu nĩ handũ ha kũria Ngai kĩũria ngamũrathia wĩra ũyũ waheire nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũngiaga mũno no no wamenya nake Ngai wamũria kĩũria athiaga na mbere na gwĩkĩra hinya tu tondũ nake nĩ aingũragia kũrĩa ona angĩkorwo gũthikĩtwo kũu Ngai no akumbũragia na agagwĩkĩra hinya na tarĩkĩ ngũria atĩrĩrĩ Alice nĩ wakinya hau na nĩ wakua ngoro na nĩ weka mathabu ma nginya mbeca iria ũhũthĩrĩte no ona nginya ng'ombe yendetio nĩgetha wĩine nĩgetha wĩithie ũgũteithie na gũtirĩ ũndũ kũroka nĩkĩ kĩu kĩahanĩka wacoka wacenjia watiga gũkua ngoro na watua nĩ ũkũingĩra wĩini-inĩ na nĩ wathiĩ waruta kĩndũ kĩega na rĩu waruta video njega reke njuge no Ngai wanjĩkĩrire hinya tondũ na niĩ no ndakua ngoro ndiorire ngoro mahoya-inĩ no ndathire na mbere na kũhoya Ngai nĩguo na ngĩmenya atĩ wĩini ti wĩini atĩ wethe mbeca nĩ ndũmĩrĩri iria Ngai ahete nĩgetha ikinyĩre andũ ake rĩu nani ngĩtuĩka wa kũgĩa na hinya na 2018 nĩguo ndathire kĩrĩa Diamond Asifa ndaiguire yo kĩanĩrwo gũkũ Gĩkũyũ gwa kĩrĩa Gĩkũyũ TV ngĩthiĩ na ndathi magĩtuĩka kũndekondera rwĩmbo no nĩwona nĩ rwaikarire mũno kuma 2018 ona nginya makahũragĩra thimũ makanjũragia nĩkĩ no ndathi studio nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ kwaga kũina rwĩmbo ningĩ rũhane o ta iria ingĩ ndainire tondũ ciathirĩte ũguo ona itiamenyekire handũ nĩguo rĩu no njikarĩte nĩguo ndaiguire andũ magĩka atĩ he aini rĩngĩ mahote kũhonjwo makaiga rĩngĩ mekĩre nyĩmbo cia YouTube na ikimenyekana rĩu niĩ hau ngĩgĩa na hinya ũguo ingĩina njĩkĩre nyĩmbo YouTube no ikorwo ikimenyekana rĩu hau ngĩgĩa na hinya na niĩ ngĩcoka studio rĩngĩ rĩu tũgĩthiĩ tũkĩrĩkia nyĩmbo na rĩu makĩbangĩra nginya ũhoro wa kuoyo video na ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ thengiũ mũno na nĩ ngwenda tũgĩtĩrie rwĩmbo rwĩtagwo nĩ thiĩte kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ nĩruo ngwenda tũikĩrie naruo rwĩmbo rũu nĩ thiĩte kĩrĩma-inĩ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmĩte uge nĩ ũthiĩte kĩrĩma-inĩ ndũmĩrĩri ĩyo ũkĩenda ĩkinyĩre mũndũ rĩ kana ũkĩenda ĩkinyĩre arĩa marĩthikagĩrĩria rwĩmbo rwaku rĩ nĩkĩ gĩatũmĩte uge ũguo nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ kwĩitũrũra maũndũ marĩa ũkoretwo rĩngĩ wĩnamo nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ nĩ ũgũthiĩ uhoe na wĩigue wĩ free na Ngai piũ na nĩkĩo ndathire kĩrĩma-inĩ ngĩkorwo ngĩgĩa na rwĩmbo rwa nĩ thiĩte kĩrĩma-inĩ kuona Mwathani nĩ tondũ nĩ ma kĩrĩma-inĩ Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa mũndũ na nĩ agũcokagĩria nĩguo ngĩenda ũhutie rwĩmbo rũu no ũrore kamera yaku harĩa ũhutie rwĩmbo rũu o hanini nĩgetha twĩkĩrĩrwo nĩ thiĩte kĩrĩma-inĩ niĩ ngona Mwathani anyitĩte guoko gwake andũĩrĩre anjehererie niĩ makĩnyarirĩko kĩrĩa ndũrĩte nyarirĩtwo nakĩo nĩ thũ aleluya ngũtũra niĩ ngũgocaga ngũmbararĩtie ituri-inĩ ciothe cia thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio nawe wĩ mũtheru Ngai na ndũhana mũndũ ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ
no ruru ndaina rurigongona rietekereka undathime twacokereria riu twaingira ikereka-ini ria mwico nigetha tukorwo tukiehera mitambo-ini na andu ni aingi muno maranyandikira na makanjira ni marakenio ni ciugo cia mugeni witu wa muthenya wa muthe muno Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega ma utugi mundu gwitwo Alice tuikereka-ini ria mwico tukirikiriria na ni tondu ni ugereire maundu maritu muno ri na haria ni tuiguire nginya ugikua ngoro tuta wa kwirutaniria na gwika maundu maingi muno nigetha ati wine na nyimbo ciaku cionekane ri na kuhitukira mitambo na Gikuyu TV no aigua tukiaria horo wa Diamond Achievers no wathie kou na ona wathie kou ri no wakwira ngoro gatagati na wamba waigua totekurikia tondu no wona gata ugucokera karugano karia no gicoka ukigua andu guku kwa Gikuyu TV makiga nyimbo ciao mekirire YouTube na yo kiona ni ngani ne kurikia rwakwa gekire YouTube ungitariria atia mundu ungi wina guoya ta ucio wari naguo mundu ratwirorera ena guoya wa gwika kaundu ne ari na guoya wa kuingira wini-ini etigirite ndakanaconoke ta mundu ungi ni kumwira ikire hinya na ahoe Ngai muno niguo ni tondu nake Ngai ni ateithagia mundu na wa mwihoka onake ni kuhinguragira mirango niguo riu ni kindu ingimwira ne kwihe hinya na kwihoka Ngai ni tondu Ngai ni ateithagia mundu niguo na ni akinyagiria kiria kirite thiini wa nyimbo ciaku mundu angicienda angiciona cire YouTube ekwandika ritwa riu Alice Wanjiru YouTube ni aguciona nyimbo ciaku ciothe haya no nyende gukuhe kanya gaka ucokerie ngatho hihi mundu uria ukunyitete guoko wini-ini na uria ukiuga atiriri ng'ania ni arandeithirie muno kana ni arandeithĩrĩirie handu ona ko ti kimbeca ri no kohe mundu urakoheire mawaitha kana arakunyitirira na njira imwe kana njira iri ingi ni hihi no makorwo mari ingi no aria ungiririkana ri ndukimacokerie ngatho undu wa mbere ingĩamba gucokeria Gikuyu TV ngatho muno ni tondu gukinya haha ni kiama kia Ngai niguo ni tuona na kuonana na mundu tawe ni kiama kia Ngai to ni ona gukaria mbere gukudonire ari murango wa Ngai na ari kiama kinene muno niguo na riu mundu ungi ngicokeria ngatho ni kairitu gakwa tondu gatieheraga Gikuyu TV to ni kuka nyonire nginya uria nguthie uria gukinyira Makumbi Pilot na undu ucio kihinga niguo koguo ngagacokeria ngatho ngacokereria Mwenda Sifa ngatho na masabiki na aria othe manyitiriire ona aciari akwa othe ngamera ni thengio Ngai amarathime muno niguo na meke maundu mega amen na riu he mundu wa kuona ari gwatiriri ari ciaturaga ku ari ciri kai namba yake ya thimu no nyone mundu ucio tukimuteithia na namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0712 412 705 na tukirikiriria ri ndukikiaga mundu umwe kana eri ugukugeithia hata gugikora ati ngi andu megukwirite wakinya kuria tugeithie magacoka makarigwo niki matana tugeithia tukigeithia andu eri kana atatu undu wa mbere reke nyambirire kairitu kau gakwa getagwo Kate ni njui kari TV ni keindoreire ona aciari akwa ni ndamageithia muno me muno ucio wa muthithi ona andu aitu ona arata akwa othe ni ndamageithia muno na tukirikiriria ri wini kuringana riria riu waiguire riu thutha wa gutiga gukua ngoro no kiingira wini-ini ihinda riu ukoretwo wini-ini ri ni uraigua wini ni uragukenia we ni uraigua ni undu ungienda guthii naguo na mbere riu ni ndiraigua ni undu ingienda guthii na mbere naguo muno tondu riu ni nyonete Ngai ni anyitite guoko na ngatuika wa kumucokeria ngatho na ngona no ta ihinda riria Ayubu akinyirirwo ni hingo ya gukua ngoro no riria onire Ngai ahingura mirango ni atuikire wa kwirira ni maundu nginya maria aragia koguo nani ni nginyirirwo ni ihinda ria kwira Ngai ni thengio na mahinda-ini maria ndamutetagia ngamwira atuike wa kundekera nigetha nakio kiria kirite thiini wakwa gikinyire andu aingi na njuri atiriri ni wiharirie undu ati no uratunga nyimbo ingi kana uraigire ici no cio riu nguturanyiraga ici aca nyimbo ndina nyingi muno ona wiki ino ni ndirari na ingigiri ni to nyimbo itieheraga thiini wakwa niguo koguo no guthii na mbere ukiinaga ni guthii na mbere koguo ndo maikara makiraga YouTube yaku ni urikorwo ugikira nyimbo njeru hindi na guku kwa Gikuyu TV na kono uri cirehaga ni ndicirehaga wina rwimbo rwitagwo Ngai niwe waritie twire rwimbo rurari uhoro waki
rwimbo ruru ruraria uhoro wa bururi witu ni tondu hingure ndaheirwo rwimbo ruru ni ndathumbukire muno na ngithinia mundu witagwo Martin Ndung'u Kamande kumuhurira thimu ni tondu ni nginya uri sababu ngingira thiini wa bururi ndigitite ciumithire ndamenyaga no ngarigwo gwika atia na ngwira u na tondu ndari na namba ya Martin Ndung'u thimu-ini ri ngamuhurira thimu ngamwira Martin tondu niwe wi radio-ini ri ndeithiriria wire andu mahoere bururi nigetha undu ucio unjeherere thiini wakwa ni tondu ria urihetwo murigo ta ucio ri ndaigua ni rituhiru tondu ona ta rungai gutiri kundu itaingirire kuria njui ati no mandikire no ngakora ndateithika kanitha-ini wa Deliverance ndathie ndamera ri mandumire kwi mundu gwitwo etagwo Gavana Sonko rukuna ko ndathie ngiaga njira riu ni ngiona haha no ruru no rutwikire ni rwimbo tondu bururi witu ni urabatara mahoya niguo na Ngai agikindeithia na ngituika wa kururuta ni tondu na Martin kuma uri sababu ambia kwingire ni ndamwiraga atiriri Martin ni wonaga undu uria ngwiraga ni wama akanjira ni nyona ni wama tuna aketikagia undu ucio wa wekika ria gukambara bururi ya uri sababu ni gwetikagia Okay, thank you. Rwimbo ruru ri ni ugukorwo gituhingura naruo koguo ni ndarikiririe tabarira no gutuhingira naruo no mbere ya ndikiririe ri kiugo kia mwico ungitigira mwiroreri wa Gikuyu TV mwiroreri wa Gikuyu TV undu ri ngikwira ni kwihoka Ngai na kumwirigirira na kwendaga kwirorera muno Gikuyu TV to Gikuyu TV ni njui ni teithagia andu na gukinya ha nginyete na guthie na mbere na wini wakwa kuona nginya studio ria ngugera ni Gikuyu TV Thank you muno na thaiga wi karibu muno kwa Gikuyu TV na otogo ndakwira ukiharirie ni ugutuhingira na rwimbo ruru rwitagwo Ngai ni aritie na ndarikiriria haha ngurekereria mwaro nigetha utuhingire na rwimbo ruru Gatho cia mwanya we watwirorera kuma o riria twambiririe tabarira ya muthenya wa umuthi ni njui ni wateithika no wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra umuthi nĩ tondũ ona mũgeni witũ nĩ waigua onake nĩ akuĩte ngoro no nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamũteithirie rĩ nĩ kwaga gũtũra o harĩa agũire na akiuga nĩ ngũkĩra nĩ ngũribariba rũkũngũ na nĩ ngũthiĩ na mbere oguo ona akorwo nĩ ũkuĩte ngoro rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ geria rĩngĩ nĩguo mũini ũgwĩtwo Njeri Mũthoni aratwĩrire na nĩ njũĩ atĩ Ngai no egũkũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩ kumĩra ndĩraimĩra tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 4 nginyagia thaa 6 na nĩ tũkũhingĩrwo na rwĩmbo rwa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na hau thutha-inĩ hanini Ibra nĩ egũtũhutĩria rwĩmbo rwĩtagwo gĩkombe o hanini tu thutha wa rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Alice nĩ tondũ he mũndũ ũrabatara rwĩmbo rũu rũmũmĩrĩrie na rũmwĩkĩre hinya niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia ngatho kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Thiong'o na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mũciri ngamera nĩ thank you nĩ tondũ wa gũtigĩra tabarĩra ĩno nĩ yagũkinyana na njĩra ĩgwete bye bye tonane mũthenya wa rũciũ Alice ndĩgĩtũhutĩrie rwĩmbo rũu Ngai nĩwe warĩtie igũrũ rĩ bũrũri andũ magĩa na kwĩnyihia na kũhera matherithie bũrũri witũ na mahoya nĩgetha Ngai ahonie mabũrũri witũ tũtingĩtoria mbara ĩno na matharaita ma thĩ tũkũmĩtoria nĩ hinya mahoya mũhoi Ngai wothe rĩu nĩarũgame nĩgetha tũtherithie mabũrũri witũ Ngai aroiga bũrũri witũ nĩthahĩte nĩtũrutĩte magongona methahu na tũgaita thakame ya mũndũ ũtehĩtie ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime